Tũrĩa ndagĩkorwo kũmenyithia hau kabere nĩ atĩ ithuĩ nĩ andũ arĩa ũiguaga arĩa magĩkaga ũthuthuria, na hĩndĩ ciothe wakĩigua atĩ ũthuthuria ũronania nĩ ithuĩ tũgĩkoragwo tũkĩwĩkĩte, na mũthenya wa ũmũthĩ gũkĩenda tũgĩke ũthuthuria o mũnini wĩgiĩ ũhoro wa matu-inĩ, nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya hihi mũtũrĩre kana mũikarĩre ũrĩa wĩ gũkũ thĩ ũrĩa ũgakorwo ũgĩ-connect na mũikarĩre wa matu-inĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ kana o tũrĩa ndakorwo ndakwĩra njĩtagwo Kamau wa Wairimũ, atĩ rĩu we wanjĩra marĩtwa maku wĩtagwo atĩa? Haba rĩtwa reke njuge njĩtagwo Mũthee Kĩnagi. Koguo kĩũria kĩa mbere kĩrĩa ngwendaga gũkũria, nĩ wĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ matu-inĩ? Matu-inĩ mekuo ngĩmonaga, mau mekuo, matirĩ nganja matu-inĩ mo mekuo. Okay, na nĩ wĩtĩkĩtie atĩ andũ nĩ mathiaga matu-inĩ? Ona ũguo nĩnjĩtĩkĩtie andũ manathiĩ tondũ ta rĩu ona ĩno gũkinyĩra mwĩrĩ nokuo agĩthire, andũ ta Mutha nokuo magĩthire, angĩ magĩtũtigĩte ica ikuhĩ nokuo magĩthiĩte, koguo andũ nĩ mathiaga, ingiuga nĩ mathiaga. Hihi ũngĩthiĩ matu-inĩ ũkore gũtirĩ na matu-inĩ rĩ, we ũngĩka atĩa? We wĩ Mũthee Kĩnagi ũngĩka atĩa? Niĩ ngĩthiĩ kora gũtirĩ no kwĩikia na gũkũ, tondũ rĩu ndingĩgĩikara kũndũ gũtarĩ ho na gũkũ gwĩna kũndũ kwĩho, no kwĩikia na gũkũ ndiĩ ngare na gũkũ njikare na gũkũ, ndingĩikara kũndũ gũtarĩ na kũndũ niĩ. Hihi ũngĩthiĩ matu-inĩ ũkore kwĩna tũtungata tũtatũ rĩ, na kamwe gagĩkorwo shopkeeper nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu, na kau kangĩ gakorwo shopkeeper nĩ mũndũ ũgwĩtwo Musa rĩ, na kau kangĩ gakorwo shopkeeper nĩ mũndũ ũgwĩtwo Enoko rĩ, ũngĩtuĩka customer wao ũngĩgũragĩra ũ? Ũngĩthiaga nduka-inĩ yao? Ingĩgũra ha Musa, nĩonekaga ta mũndũ serious na rĩrĩ na mũtũrĩre, ona gũtuĩka no arakare, tondũ no arakare rĩngĩ ũmũrĩtie mũgate nĩ mbeca cigana, akwĩra nĩ 55, ũmũrie kaĩ atangĩendia 50, one arakara hiũkĩrwo akũgũthe na mũgate. No mwega tondũ mũndũ no mũndũ rĩ, ndagirĩtio kũhiũkĩrwo. Ingĩgũraga ha Mutha. Na nĩ ũnyuaga njohi wĩ gũkũ thĩ? No uge nĩ ũnyuaga njohi? Aca ndinyuaga. Na ũngĩthiĩ ũkore matu-inĩ nĩ gũkoragwo na njohi rĩ, no ũnyue? No nyue. Ũngĩnyua nĩkĩ na wakiuga wĩ gũkũ thĩ ndũnyuaga? Nĩkĩ kĩngĩtũma wakinya kũrĩa matu-inĩ ũkore nĩ kũnyuagwo njohi ũtuĩke wa kũnyua njohi na wĩ gũkũ thĩ ndũnyuaga? Rĩu ndĩ gũkũ thĩ kĩrĩa gwĩkaga nĩ gũkoragwo na responsibility, na nĩ gũgĩkoragwo na maũndũ maingĩ. Rĩngĩ ũgakora mũtumia ndarenda ũnyue, rĩngĩ we ndũrenda kũnyua, mũtumia akarega ũnyue. No rĩu kũrĩa gũtikĩrĩ na maũndũ maingĩ, no kũina. No nyingĩ mũndũ e mũrĩu ona no aine wega gũkĩra mũndũ ũtarĩ mũrĩu. Angĩkorwo no gũkĩina gũtirĩ na responsibility rĩ, mũndũ no anyue kũu. Ingĩnyua mũno. Nĩ ngatho mũno mũndũ ũgwĩtwo Mũthee Kĩnagi, na tũgũkinyia ũthuthuria ũcio ũgũkinya hau, na ica ikuhĩ nĩ ũkuona maumĩrĩra maya ma ũthuthuria ũyũ ũrĩa ũgũkorwo ũgĩtũkinyĩra na njĩra cia social media kũhĩtũkĩra YouTube channel ya Mũthee Kĩnagi TV, na ũtigĩrĩre nĩ waririkana gũ-subscribe, ona nyingĩ kũ-like na gũ-follow pages cia Mũthee Kĩnagi kũrĩa mwena wa Facebook. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũgĩtwĩrorera. Asante. Agora nakiuga na ciũria nyingĩ ũragũkĩũrĩ ciũria ngũkũrio ngĩre ndigichana rĩrĩa ũrairitũhire. Rĩu ndakaya andũ nĩ magire wĩra. Rĩu icio nĩ ciũria cia mũthemba ũrĩkũ mũndũ aroka kũũria? No nyingĩ ũkarĩa gwĩka ũthuthuria, menda gwĩka nĩ mawĩke ũthuthuria rĩ, kũwĩka nĩ awĩke. Ati in heaven there is no fear, and that's why I drink it, yeah. Athondeke haha, ĩno nĩ no ĩgĩũka rĩ, kũrĩa ndĩbangĩte njirigĩre hande rũgiri.